Nĩ mũtambũrũko wa rũĩ rwa Ngong'u rũrĩa rũgereire itũũra rĩa Sinai, Mũkuru Kaiafa na Gĩbĩra rũrĩa thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi ĩrageria gũtheria. No kĩruru-inĩ kĩa maĩ maya nĩ nduma ndumanu ya mĩĩrĩ ya ciana iria cihunĩtwo. Lakini last week tulipata mtoto mwenye ako fresh, ameaga lakini ako fresh kabisa. Sisi kama wanasenari tukasema yeye ni binadamu kama sisi, tukaonelea tumzike hapa. Kuma twambia gũthambia mĩĩrĩ ĩrĩa tũrogotete ya ciana no ikinye ciana ona ta kĩbaũ kana ona ikĩre. Unatoa mtoto mwenye unajua huyu ni msichana ama huyu ni kijana, ambapo wengine ni zaidi ya siku moja ama hata wiki. Tũrerwo makĩria ya mĩĩrĩ ya ciana 20 nĩ yũnganĩtio kahinda ka mĩeri 2 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũtheria rũĩ rũrũ. Mĩĩrĩ ya twana tũngiuga nĩ gwĩta thigari tũngĩtũrwo tũciĩta mĩĩrĩ ya twana nĩ mĩingĩ makĩria. Ya watoto haiwezi hesabika juu ni kama kila siku tunaipata hizi za watoto. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ tũrakora anake aya erĩ makĩrĩmĩra mahũa ma gaburi gaka karĩa nĩ kamwe ga tũburi tũtano twa ciana iria ciũnganĩtio rũĩ-inĩ rũrũ. Tumekuwa tukipata watoto baada ya mwezi tunapata watoto wawili, ambapo ni uchungu sana na ni picha mbaya sana kwa hii kijiji yetu, maanake tumepakana na mto Nairobi. Nĩ tũrogotaga ciana ta rĩu mwaka-inĩ ũyũ nĩ tũrogotete ciana 7. Kana ka mbere karĩ kairĩtu karĩ kanini. Anake aya maratwĩra matikoragwo na wĩki tiga gũthika mĩĩrĩ ya ciana ici gũkũ hũgũrũrũ-inĩ. Tukĩhũra riboti police station ya Kariobangi na OCS mwenyewe agĩtwĩra mwana wa rika ta rĩu ndangĩona gũtwarwo mocarĩ. Agĩtwĩra wega nĩ tuoe mwana ũcio na twĩke atĩa na tũmũthike nĩgetha ndagakĩrĩo nĩ ngui gũkũ rũĩ-inĩ. Mwanzo mwanzo tulikuwa tunahusisha chifu hapa na tukawa tunahusisha mapolisi, wakawa hawarespond katika ile mwili hizi ndogo ndogo. Gĩkundi gĩkĩ kĩa anake na airĩtu 69 marauga nĩ makoretwo na kahinda karitũ magĩtheria rũĩ rũrũ thĩinĩ wa mĩeri 4 kũrĩa makoretwo makĩũngania ciana imwe ciacio cirĩ o muoyo. Kapepa bag gokire wega gagĩũka gakĩrũgamĩra harĩa o harĩa marĩ. Paper bag ĩyo gũthiĩ kũrorwo rĩ, nĩ yekaga atĩ, nĩ yarutaga, nĩ wakĩona kĩndũ kĩohanie nĩ gĩkũhota gwĩka atĩ. Koguo mwana ũcio nĩ ahihagia. Mĩĩrĩ ya ciana nyingĩ iria irutagwo rũĩ-inĩ rũrũ ĩkoragwo ĩkĩrutwo makũnia marĩa maratuĩka maumaga thibitarĩ. Tumekuwa tukipatana na materials za labs zote zile vitu za labs pale hivyo kwa hospitali, tujui ni hospitali gani, tujui ni hizi hospitali za kibinafsi ama za serikali, hapo sijui. Sisi wa Kenya wote tunafaa kutubu mbele ya Mungu, na kama kwa hakika kuna watu wa Mungu wanafaa watuombee sisi. Tuna feel pain sisi kama wamama, especially mimi kama mama na feel uchungu kwa sababu amebebwa miezi 9. Mutumia ucio akiruta ri ndaraigua ruo ucio, no nie ri ndi ta mutumia na ndi na mwana ndiguaga wega piu, ndiguaga uru muno. Mĩinũkĩre ya anake na airĩtu aya mehokete rũciũ rwao moka gũtheria matigacemania na mwĩrĩ ũngĩ. Nĩ rũĩ rwa Ngong'u rũrĩa rumĩte irĩma cia Ngong'u rũrĩa rũthiaga rũgaitĩrĩra mwena wa Athi River, na nĩ rũĩ rũrĩa rũkoretwo na maithori maingĩ arĩa mararũtheria makiuga ti mwana ũmwe kana igĩrĩ kana ithatũ cirogotetwo thĩinĩ wa rũĩ rũrũ, na gũtoĩkaine nĩ ciana cigana cikũrogotwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.